mũgũnda ũyũ na title ĩno na ũrarĩha mbia ici na ũkanjia kũrĩha mbeca ici na ũkũcoka ũkarĩkia kahinda kaigana atĩa. Nĩguo maũndũ mau mothe ũkĩanjĩrĩria kũgũra rĩ, ũgakorwo ũkĩmenya ũraingĩra kũgũra kĩ na ũkũrĩha mbia cigana na kahinda kaigana atĩa. Na warĩkia process ĩyo, ithuĩ tũgagũteithia rĩu gũkũnengera documents cia gũtransfer mũgũnda ũcio ume rĩtwa-inĩ ritũ ũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka project-inĩ citũ ciothe, nĩ tũhotete kũhe andũ titles. Mũndũ akĩrĩkia kũrĩha tũkamũnengera completion documents, na ũrĩa wĩna hinya ta hihi kwĩna andũ makorwo diaspora matarĩ hakuhĩ, no tũhotaga kũmateithia kũgĩa na kũmahũthĩria njĩra cia gũthiĩ kũrĩa kwa land offices kũrĩa hihi matangĩhota gũkinya me kũu, na makahota gũkorwo na title ciao, na magoka rĩrĩa moka Kenya tũkamanengera, na arĩa marenda tũmatũmĩre tũkamatũmĩra na kũu nja. Na arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya magoka wabici gwitũ makona kũrĩa tũkoragwo, magoka project ĩno itũ makona mũgũnda matanagũra, tondũ mũgũnda ndũngĩgũra, mũndũ ahenagio nĩ kwaga gwĩka due diligence. No mũgũnda ũngĩthiĩ makinya marĩa mothe magĩrĩire nĩ ũkũnyihia kana weherie chances cia gũkorwo nĩ ũkũhenio na ũgũre kĩndũ gĩtarĩ ho. Mũndũ ũgũka tũkamwenderia na ciringi mirioni 3, no na mũngĩrora arĩa tũkuhanĩrĩirie mũno na tũnyitanĩte nao marendia ciringi mirioni 4, na ithuĩ tũgĩkinya gũkĩrĩkia services ici nĩ tũgũkorwo tũkĩendia hakuhĩ mirioni icio 4. Koguo mũndũ ũngĩhota gũka kahinda gaka tũrekĩra services ici, tondũ title deed ciĩho, oka nĩ ũgũkora wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere, no mĩeri mĩnini akorwo akĩona services na anjĩrĩrie na gũgĩaka mũciĩ wake kana nyũmba ya gũikara. Nĩ wega kũgweta atĩ nĩ tũthondekete plans cia mũndũ ũngĩenda gwaka. Twĩna architects aitũ tũkamarehe hakuhĩ, tũkaiga he mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba ĩmwe yake ya gũikara kana akomborithie, tũgacoka tũgaka nyũmba ĩmwe no ĩna nyũmba igĩrĩ thĩinĩ. Koguo no ũikare ĩmwe na ũkomborithio ĩngĩ, na gĩthũngũ nĩcio twĩtaga duplex. Tũgacoka tũgaka o nyũmba ĩmwe ĩna nyũmba 4, nyũmba igĩrĩ thĩ na nyũmba igĩrĩ first floor. Ĩyo nĩyo tũreta fourplex. Koguo no ũikare ĩmwe kana ũkomborithie ciothe 4, kana ũikare ĩmwe ũkomborithie 3. Rĩu ithuĩ twĩna option icio ciothe, na mũndũ agũra gũcoka gwaka. Nĩ tuona thirikari ĩna financing ya mortgages ĩrĩa ĩraheana na percentage thĩ hihi gũkĩra bengi nyingĩ. Icio thabarĩ ciothe no tũkũhota kũnyitana nawe nĩguo ũkĩenda gwaka nyũmba icio ĩkorwo wĩ thabarĩ hũthũ. Koguo ingĩra andũ arĩa othe marerorera mũtwarĩrie, mũnyitanĩre na ithuĩ, na nĩguo mũkorwo mwĩ part and parcel ya community ya Nkabira Juja. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũthikĩrĩria na kũnjĩndorera. Property ino ya kerĩ nĩ buroti cia gated community barabara-inĩ ya Thika Super Highway, kũndũ ũraheo mweke wa kũgũra wakĩre famĩlĩ yaku. Ũndũ wa mwanya wa buroti ici ciĩna ready title deeds, kwĩna mĩcoro ya nyũmba ũngĩcagũra wanjie mwako na ihenya, na makĩria kũndũ kũhoreru na kwĩna rĩera rĩega. Reke tũigue maingĩ. Nĩ wĩharĩirie gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kũndũ ũthaka ũracamania na wagĩrĩru. Mĩgũnda ĩno ya gated community mwena wa Thika ĩrakũhe kũndũ ũngĩikara na thayũ, na oho ũhote gũkinya mũciĩ wa Nairobi ũhũthũ. Wona wagũra buroti gũkũ ũraheo wĩyathi wa gũka na design yaku, ona kana gũcagũra iria ũthondekeirwo gũkũ. Bara nĩ njĩkĩre, kwĩna perimeter wall, thitima ciĩkuo, community center, mathukuru, kũndũ gwa kuonjorithia na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Kuona buroti ici ciĩna ready title deeds, wona wamĩamũkĩra ũraheo nginyagia mĩeri 60 wambĩrĩrie mwako waku, na makanyitanĩra na bengi itiganĩte irakũhe marĩhi ma mwako. Buroti ĩno ya mũico tũgũcera mwena wa Narumoro, kũndũ ũratũngwo nĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya.
Buroti ici nĩ cia thogora mũbacĩrĩre na nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũthiaga kũhurũka. Wĩigithie wonjorithie kana wakĩre famĩlĩ yaku. Wĩrorere na ũthikĩrĩrie wega wĩigue nĩkĩĩ gĩ gũkũ. Rĩu hũra mbica ũgĩũkĩra gũtũngwo nĩ irĩma cia Mount Kenya ũrĩ o mũrango-inĩ wa nyũmba yaku. Mĩgũnda ĩno na ĩrĩa ĩrĩ mita 400 tu kuma na Rumoro ĩrakũhe mweke wa gwaka mũciĩ waku na ugage gũkũ nĩ kwanyu. Kũndũ gũkũ no wake mũciĩ wa gũthiaga kũhurũka, mũciĩ waku wa gũikaraga, ona kana wĩigithie wonjorithie. Mĩgũnda ĩno ĩ kũndũ kwega kwĩna bara, maĩ nĩ mekĩre, ona rũthingo rwa gũkũhe thayũ wa meciria. Ũrahota kwamũkĩra motungata ma kĩrĩa gĩothe ũrabatara ta mathukuru, mathibitarĩ, bengi na mĩkawa ĩigweta ta na Rumoro River Lounge, ndagĩka nini tu kuma taũni ya na Rumoro kana Nanyuki. Angĩkorwo nĩ wakenio nĩ mĩgũnda ĩno na no wende kũmĩona, aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ, nĩ tũgũgũbangĩra ũrĩa ũngĩkinya buroti-inĩ ici. Nĩ wona atĩ ithuĩ nĩ twĩhotorete gũgũteithia gũcaria na kuona wĩikaro mwega na wa mũhuko waku. Tũgatiga nĩ twakũnyitithania na mabengi mangĩkũhũra njeki. Kana ũracaria buroti, nyũmba ndĩku wĩikare kana wĩigithie, ona ĩtarĩ ndĩku, nĩ ithuĩ tũĩ marima mothe kũrĩa irĩ. Ũguo nĩ twaranĩrie twanjie kĩroto gĩaku kĩa mwaka ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhingũra thoko o hanini, tũgĩcoka tũmenye ũrĩa timu itũ ya iFundi Home Services ĩcenjagia mũhanĩre wa mũciĩ waku hamwe na interior designs iria iracenjia mĩciĩ ya mahinda maya. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũrori mwende wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Njenga Mũcero na njoe kanya gaka gũkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas, o ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ mwega wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Mwaka wa 2025 ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, ndũkoretwo ũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa matũtihĩtie kana magatwagagia ngoro, no mwaka wa 2026 ũgũkorwo mwaka mwega wa irathimo cia Ngai. Merry Christmas and a Happy New Year. Woza moka laiweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada kenda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgavere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo wa gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa
Cocktail Friday. We got the juice. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiugi atia tiga njokie ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria. Angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe nĩ twaranĩrie nĩguo tũteithanie. We wĩ diaspora ona kana gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũrenda timu ya gũkũrutĩra wĩra wa plumbing, tiles, thitima, roofing, kũhaka rangi, interior decor o nginya landscaping. Ũhoro mwega nĩ atĩ nĩ tũrĩ timu njega ĩthomeire mawĩra maya na ĩkũrutagĩra wĩra wa gũkũhe thayũ wa meciria. Kana no gũthondeka handũ hathũku ona kana ku-upgrade mũciĩ waku. Timu ya iFundi Home Services noyo namba ĩmwe. Nĩ tũthikĩrĩrie wega kĩrĩa timu ĩno itũ ĩkaga. Kurora kana kurumia gikiro kia muciĩ kana biacara ti kuhuthu ni rugendo nikio tuguthondekeire mweke wa guguteithagia hindi ciothe kuma gukurehera nyumba na migunda o nginyagia guguthondekera indo ni andu mohigiriire. Rugendo rwaku rwambagia wabici ya First Avenue ta murata waku wa hakuhi gukuhuthiria rugendo rwa kwigwatira ng'undu na guikaro o iria iraigana muhuko waku ona gukunyitithania na andu aria othe urabatara. Warikia kwigwatira muciĩ waku, riu haha niho wira wa moko wa iFundi Home Services wambagia na no mahorere thimu mathaa o mothe ugibatara motungata ma nyumba kana wabici. Wa mbere ni kuongerera gikiro kia nyumba yaku na guthondeka indo weru ringi kana ni riko, bafu ona kuongerera rumu ingi. Aruti aitũ a wĩra matigagĩrĩra nĩ kwagucĩrĩria maitho na kuongererwo gĩkĩro. Wa kerĩ nĩ gũthondeka kũrĩa kũgitĩtwo, tũkũrehagĩra motungata ma igũrũ kuma gũthondeka kũndũ kũraingĩria maĩ, kana gũthũkĩtio o nginyagia kũgita nyũmba yaku werũ. Mafundi aitũ mahũthagĩra indo njega cia gũtũra na gũkũhe maumĩrĩra mega, ũguo kũgitĩra ũhũthĩri wa mbeca ciaku. Wa gatatũ nĩ gũbanga mwakĩre wa nyũmba yaku na kũmĩthakaria. Ũndũ ũyũ ũcenjagia nyũmba ĩgatuĩka mũciĩ. Designer aitũ marutaga wĩra nawe kũrehe ũthaka wa kĩroto gĩaku maitho-inĩ maku, kuma rangi, gũcagũra indo cia nyũmba o nginya matawa na gũbanga indo ciganĩre wega. Wa kana nĩ wabici cia biacara. Nĩ tũrehaga muoyo wabici itarĩ kĩndũ na iria ngũrũ tũkamĩthakaria werũ. Maya nĩ hamwe na gwĩkĩra thingo, gũthondeka thĩ kana floor, matawa, indo cia thitima o nginyagia kũrehe indo cia wabici. Wa gatano kũhaka rangi. Andũ aitũ a rangi na arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ matigagĩrĩra nĩ makũhakĩra rangi wa mbere nginya wa kũrĩkĩrĩria nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, amu nĩ mahakaga thĩinĩ o ũndũ ũmwe na nja. Wa gatandatũ maũndũ mothe ma thitima, kana nĩ gwĩkĩra thitima rĩa mbere, gũthondeka rĩrĩa waya cia thitima ithũkĩte, ona gũtigĩrĩra wiring ya gwaku nĩ ya mahinda maya. Wa mũgwanja nĩ gũthondeka kĩharo kĩa mũciĩ waku kana landscaping, nĩguo gũthakaria nja yaku ĩgucĩrĩrie maitho ona makĩria, ta kũhanda mahũa, nyeki, gũthondeka tũcĩra,
ona kana o kuroraga kiharo giaku. Timu ya iFundi nĩ irehaga muoyo kĩrĩa ũrona nja ya nyũmba yaku na maitho maku. Nĩguo gũtigĩrĩra wĩra wa iFundi Home Services nĩ warutwo wega, nĩ mathomithagia mafundi ao o ihinda nĩguo kũmanyitithania na mũrutĩre wa wĩra wa kĩrĩu, gũtigĩrĩra we ũrenda motungata maitũ nĩ wamamũkĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũracagũra motungata ma iFundi Home Services nĩkĩ? Twina ataaramu a kwĩhokeka. O fundi kana mũruti o wothe wa wĩra nĩ agerekagwo kabirũ na kũheo marũa kũringana na wĩra wake. Ndũragiĩka gũcaria motungata matiganĩte. Nĩkĩ? Tondũ iFundi Home Services marakũhe motungata mothe ũrabatara hamwe. Tũkũheaga thogora ũtarĩ wa kũrũgĩrĩra. Mafundi aitũ nĩ matĩte mathaa, tũtigagĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra kahinda karĩa kagĩrĩire na kũhingia gĩkĩro kĩa wĩra. Mafundi aitũ nĩ marĩ andũ a kũmarũgamĩrĩra. Angĩkorwo wĩra ndũnarutwo na gĩkĩro ũkwendaga, matigagĩrĩra wendi waku nĩ wahinga. iFundi Home Services ikoragwo inyitĩtwo gũtabanio na kumwo thutha nĩ tabarĩra ya Property Show ĩrĩa ĩyakĩte na kũhota wĩtĩkio waku harĩ ona ũmenyo wa igũrũ wĩgiĩ thoko ya nyũmba na indo ciacio. Kũmenya na gũtaũkwo maingĩ megiĩ wĩra wa iFundi, tũhũrĩre thimũ, tũtũmĩre ndũmĩrĩri, ona kana tũcerere wabici ya First Avenue ĩrĩa ĩ nyũmba-inĩ nene ya International House, Mama Ngina Street, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩrĩa twĩrahĩraga nĩ gũkũhe thayũ wa meciria. Rĩu nĩ wamenya andũ a kũhũrĩra thimũ wenda motungata macio mothe twakũgwetera. Kĩrĩa ũrabatara o gwĩka no gũtacũkia ikinya rĩu nĩguo twanjie wĩra ũcio hamwe. Hihi nĩ ũĩ mĩciĩ itũ nĩ ĩheanaga rũgano? Mwaka ũyũ mwerũ wa 2026, interior design nĩ maũndũ mothe mararehe kwĩyaria, sustainability o hamwe na functionality. Trends cia mahinda maya, kuma rangi, material cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, o nginya multifunctional furnitures, nĩ imwe ũbatiĩ gũkũrania nacio. Reke tuone decor ideas iracenjia mĩciĩ ya rũciũ. Kĩrĩa gĩtũtigithũkanagia na indo iria ingĩ ciothe nĩ ũhoti witũ wa kũhũra ũndũ mbica meciria-inĩ na gũcoka kũũtabania na kũũkinyanĩria. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kwamba kũrora thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũkĩrora nĩ ũkuona ta ĩna mwakĩre na mũbangĩre wĩho wa mwanya wa kũgucĩrĩria maitho. Reke rĩu tũrũrũmie bathi ya ũmũthĩ. Reke twambie na nja wa nyũmba yaku. Nĩ ũramenya hahota gũkinya handũ indo ciothe cia thĩinĩ ithamĩre nja? Kwa mahinda maya, handũ ha kũhurũkĩra, handũ ha kũrugĩra na indo citangĩthũkio nĩ rĩera, nĩ ithamĩte thĩinĩ wa nyũmba na gũtwarwo nja. Ta hũra mbica wĩna riko rĩa kĩrĩu ũtheri-inĩ handũ nja, ona itĩ njega cia sofa, ũhurũkĩte hau ũkĩhuhia rĩera rĩega, karũhuho, ũgĩota kariũa kana kwĩrorera riũa rĩgĩthũa na andũ aku. Ũguo nĩguo maũndũ macenjetie. Wa kerĩ, ta rĩu ũngĩrora mĩaka ya hau kabere, gũtiarĩ maũndũ ta kuoya cuma, gũthiĩ tũrumu kana handũ kanyeki-inĩ gwĩka yoga ya kũhoreria mwĩrĩ na meciria. No kwa mahinda maya na mĩaka yũkĩte, ũyũ ũrĩkoragwo nĩ ũndũ wa o mũhaka, na ũguo gũtũma indo ici cia kwĩnogora irehwo gwaku mũciĩ. Wona watukania na ũtheri mũingĩ wa nja, tũmahũa twa thĩinĩ wa nyũmba, ona rangi mũhoreru wa rũthingo, no gũkinyanĩria thayũ ũcio wamũkagĩra nja ya mũciĩ waku. Wa gatatũ, tekinoronjĩ nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria, na ndĩtigĩte gwakinya na indo ciĩhithĩte cia kũhũthĩra nyũmba, nĩ gũkĩte indo ta speaker ciĩhithĩte, indo cia gũchanja itarĩ na waya, ona matawa marakana na kũhora wa marĩria. Hihi mĩaka yũkĩte maũndũ ta maya magakorwo macenjetie atĩa? Wakana gwakinya nĩ ũthondeki wa indo cia thĩinĩ wa nyũmba cia gũtũũra nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie
nigukite indo ona ciathuka ndurabatara gute no uhuthire ringi ari njira ya uthunduri wa indo cia gikiro kiega. Wa gatano, hihi ni wonete uria indo cia tene ciambitie gucokerera indi ikongererwo gacumbi na indo cia kiriu niguo gukindira mutukanio ucio. Gwakinya ni indo cia mbao cia tene, pattern ironekana hinya, ona indo cia kuririkania mundu tene cia guthakaria nyumba ni icokereirie. Ari njira imwe ya gukinyukia makinya mbere tutekuriganirwo ni kuria tumite. Wa gatandatu, indo ithondeketwo na moko kuma kiambiriria nginya kirikiro ta indo cia riumba cia mwiciririe waku itari cioneka ugathondekerwo ni iroka irehete mbica na riera ria indo ithondeketwo ni mundu. Na makiria ni wega ukirehe indo ici gwaku nyumba ari njira njega ya kunyitirira aria macithondekaga. Wa mugwanja ni marangi matukanu na micoro. Kwa ihinda rangi umwe muhoreru niguo ukoretwo wikirirwo, no ungiiganania mahua na laini, no urehe uthaka ucio wa mwanya ukienderera pattern nene ikioneka muno na pattern nini cia kuiganania uthaka. Wa kanana, mahiga riu toja makoragwo ni mambitie kurehwo thiini wa nyumba kuma countertops, floor ya nyumba o nginya thingo. Tukania mahiga maya na indo cia mbao irekereirio wega niguo gukindira wigananu wa uthaka ucio. Wa kenda, matawa matari na design ya mwanya ni marathie moritwo ni mahinda. Oriri utheri ni wa bata, matawa magucenjia kuringana na mathaa ni mega amu ni macenjagia mudi ona maria mundu aingira nyumba uguo nimo aramba kuona. Matawa manene na mararuta utheri muhoreru ni marehaga rumu ina uhoreru wiho wa mwanya. Wa mwisho, ona design ya ite ni cenjetie mahinda-ini maya, gukendererwo makiria sofa irarehe uhoreru na kuigwa mundu weiganiire aikariire. Kuringana na ataramu, sofa nene igite gia guikarirwo ni mundu umwe ona mithia ya round ni imwe cia njira njeru iria iratukania utene na ukiriu. Nitweyonera uguo niguo trends cia interior design icenjetie. Kana urenda kwambatiria uthaka wa rumu nini o nginya mucii wothe, unginyitwo guoko ni interior designers aria magiriire na marehe ideas njega, mucii waku no uguciririe maitho kaimana. Kwa ihinda riri, reke tunogore maguru o hanini tugicokereria tuone events irari cia mwanya na iracenjirie muonere wa thoko ya real estate. Ririkana, ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore. Kuma riria bururi wagire na wiyathi, maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarira-ini ya baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho, mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Amakira ngeithi ciakwa mireri wa Kameme TV ni njitagwo wahu wa Kareithi, ngurehagira tabarira ya humuka o muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano, ikihanda wega thaa 11 nginyagia thaa 1 cia hwaini. Tugacokia ngatho ni undu wa wiroreri waku gwitikira gutwarana hamwe na ithwe, na riu ndirakwendithiria a Merry Christmas na mwaka mweru mwega woyoretwo ni irathimo cia Ngai wa 2026. Merry Christmas and a Happy New Year.
Thengiũ nĩ wendo waku wa mwanya. Nĩ tũrona ndũmĩrĩri ciaku ona thimũ ciaku no tũrathiĩ na mbere gũciamũkĩra nĩ twacokereria. Mwaka mũhĩtũku nĩ ũrarehire moments itangĩriganĩra na tũkĩingĩra mwaka ũyũ tũrakũngũĩra events irathondekire thabarĩ itũ ya kũigithia na real estate. Imwe yayo irarĩ open day ya Astana ĩrĩa yagucĩrĩirie aigithia maracaria handũ hega. Reke tuone marĩa mahanĩkire mũthenya ũyũ. Kiumia gĩkĩ kambuni ya ng'ũndũ na wĩikaro nĩ iracemanĩtie igongona-inĩ rĩa ground breaking ya project ya Astana Residence. Project njerũ na ĩrĩa irungu rwa kambuni ya Comex Homes mwena wa Ngara mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũthenya ũrarĩkĩrĩire wega na kũhanda kĩoneki kĩa rũciũ kĩa mũikarĩre wa kĩrĩu. Mũtabania wa tabarĩra ĩno akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ta mũgeni wa gĩtĩo augĩte waki wa manyũmba to thingo na koroga ĩndĩ nĩ bamĩrĩ, iroto na rũciũ rwa njiarwa citũ. God is good and all the time. Wow, I am beyond words. How many people watch the property show? Nionyeshe. Wow, asanteni sana for welcoming me to your homes. Oho nĩ atũgĩrĩtie kambuni ĩno nĩ gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria kĩroto kĩa mĩciĩ mĩega kwa mĩaka mĩingĩ ta Balozi Suites, Nyayo View Suites 1, ona Nyayo View Suites 2. Nyũmba ici iria igwakwo icia studio na bedroom imwe ikwagĩrĩra mbeũ njĩthĩ mareyaka ona family, kuona thogora wao nĩ kuma mirioni 3.5 iria ũraheo mweke wa kũrĩhaga o kahora nginya mwaka ũrĩke. Wona waigithia na project ĩno njerũ ũrerirwo macokio ma ũkombori mao nginyagia gĩcunjĩ kĩa 10% na mbeca cia ũkombori cia mũico wa mweri cia kuma 29,000. Astana Residence irerira mũigithia na mũkombori o wothe indo ta handũ ha gũtubĩra, handũ hanene gacumbĩrĩ ka nyũmba ici ha magongona na kũhurũkĩra, gym ya kwĩnogorera, lift cia thibidi ya igũrũ,
mai ma irima, backup ya thitima ona ugitiri wa mathaa 24. Astana Top Project yegi ni mweke wa kuigithia kukuria na gutwika umwe wa aria megukũranĩria na tauni ya Nairobi. Comex Homes toaki ya manyũmba ni mũrata waku wa hakuhĩ wa gũthiania nawe ikinya ogwa ikinya kuma groundbreaking nginya we kwĩgwatĩra shefi cia gwaku. Reke tuigue uria aigithia matiganite maheanite rugano rwa kwigwatira wikaro kurio ni mweke umakenetie kwinyitira buroti cia thogora mubashirire na gutwarwo process huthu. Reke tuthikiririe. Neta kone Judy Waithera Njung'e, nyumite Kiambu County, but ororo jikaraga North Carolina, Korea, America. Mute tukita haha kuna mugunda twagurire, tukite na my mom, nigetha tukionere haria mugunda uri. Buying process ya nkabila yari njega muno. Ni rimwe ndimendagirio riera, but nkabila ni kambuni njega. Ni matutwarite wega na tukahenengero title. Kiroto gitu ni gwaka mucii nigetha tuoka kuma diaspora tugakorwo tukamenya haha ni haitu niho tuguikara. Safari yangu ilianza 2008 na niliintroduziwa Ndatani na my brother-in-law. Nikawatembelea 2008 na kufika nililipa kwa mwaka moja na kufika 2010 wakaniitia title yangu ilikuwa tayari. Kwanza kupata title inakuwa umeongeza dhamani yako. Pili unajua hakuna kuogopa ama kushuku sababu already uko na cheti. Ile kilinivutia ni kwanza ni karibu na barabara. Mombasa road haiko mbali, hata mgeni akianza kuja anatembea tu. Hamna shida ya transport. Pili kulikuwa na maji ya Kanjo na stima pia haikuwa mbali. So hizo vitu niliangalia nikaona barabara, maji na stima. Majirani pia walikuwa pia wameanza kujenga, so walinipatia pia moyo nisisakuwa peke yangu. Kwa hivyo hapa ni pahali patulivu. Ni kama uko tu nyumbani. Ule mtu anataka kununua ajijengee nyumba yake, ninaweza kumwambia afanye bidii. Hakuna furaha makifani mtu anaweza pata kama yuko kwake. Safari ya kujenga nyumba ilikuwa kwanza nizungumze na wataalamu ambaye ni architect na building engineer. Wakanionyesha njia vile naweza kufanya foundation na vile naweza kujenga in phases. Kwa hivyo mimi nilijenga na miaka 3. Pili waliniambia mpaka nipate all approvals za council. So tumeenda stage by stage, nikapata approvals, nikatafuta mafundi, ndio nikaanza kujenga. Ile ilinisaidia nilikuwa na already nime-identify an architect na nime-identify an engineer. Hao walikuwa na guide kwa pricing. Niambia hapa na hapa itakugharimu pesa kama hii. So nikishatafuta hiyo pesa ndio naanza. Pili pia nilikuwa nataka nijisimamie. So nimejenga na miaka 3, kwa hivyo kila mwaka nikienda leave yangu ilikuwa ni hapa. Nilikuwa nakuja site, nikimaliza leave yangu naambia mafundi tukutane siku hiyo nyingine. Kwa hivyo sikuachia mtu hiyo kazi, nilijiangalilia mwenyewe sababu hasara kubwa inakujanga na material kupotea. Lakini kama uko na engineer amekuelezea estimate, hata wewe utapanga mpango wako kulingana na
hiyo taratibu umepewa. Nilianza kujenga 2017 nikamaliza 2020, lakini sasa nilipomaliza mambo ya COVID ikaja, so kama 6 months sikuhama, lakini immediately kulipofunguliwa ndio nilihama 2021. Maji niliapply kwa council, kaletea maji kitu, sasa hatukupata ni siwa. Line iko mbele kidogo na sisi, so mimi nilifanya septic tank. Stima niliapply tu kwa Kenya Power, wakanidropia, haikuwa mbali. Line ilikuwa karibu hapa. Vile nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafanya kila mwaka, nilikuwa na save na cooperative yetu. Sasa kila wakati nachukua loan, ndio sasa nachukua likizo na kuja kufanya kazi. Na engineer ameshani guide, akaniambia you need around this much za kupeleka hiyo mradi mpaka mahali fulani. So nilifanya foundation, nikamaliza, nikafanya wall, nikafanya slab, sasa nikafanya roof, nikaingia. Nishaelewa terms zote za mjengo. Kupiga shortcut ni ngumu kwangu. Nilipata experience, si rahisi. Sana sana kama hauna watu waaminifu. Kama una nyumba na una tatizo la kuulizwa rent na una mtu ambaye anakuja kukubishia, kukuuliza chochote, kwanza inakupatia amani. Alafu unakuwa umetulia na mipango yako inakuwa rahisi, sababu sasa unatafuta tu chakula peke yake na nyumba ushamalizana naye. Kwa hivyo ni nafasi mzuri sana kwa mtu akiwa na nyumba yake. Kufanya kazi na Ndatani ilikuwa nafasi nzuri kwangu, sababu haikunisumbua na waliniitia wenyewe, wakaniitia title, so wakanipa hiyo imani. Pili, hata tulipomalizana kununuana na shamba, bado walikuwa wananizungumzia na kuni encourage nijenge, na pia kuniuliza kama naweza waletea wataji wengine. Kwa hivyo nimekuwa nafanya kazi nao tangu siku ile tulianzana mpaka leo tunawasiliana. Pale nimewapata huku already walikuwa wamenunua, lakini mtu akiniulizia na mtuma Ndatani aende aone kama atapata. Si ajabu kuwa wakati tulianza ilikuwa inaonekana kama tuko mbali sana na maendeleo. Kisha maendeleo imekuja imetupata, hasa tuko katikati ya maendeleo. Hasa mtu akija anatuuliza mlijuaji huku ndio mkapata, tunamwambia ukitaka shamba enda Ndatani, watakupatia shamba na peana na title na washua kila kitu itakuwa shwari. Kwa wale wanatafuta mahali pa kujenga nyumba yao ya kuishi, ningewa encourage wakuje pande ya Athi River. Mbele bei ya shamba si ghali. Pili, kuna barabara, kuna maji na hewa ya huku ni safi, ni kama tu mtu wako nyumbani. So it's very clean air, hakuna noise na hakuna pollution. So ni kwa encourage muje pande hii. Umani ati kuona property njega na ikinya ria mbere guthie njira iria yagiriire na wabici ino ito ya First Avenue ni ithue toci yaku gukumurikira ukianjia nginya ukirikia thabari ino. Kiroto giaku tukioyaga na uritu muno, twaririe niguo tukunyite guoko. Thegio muno ni gutwarana na ithue special edition ito ya umuthi. Ni twihotanire kwa miaka mingi guteithia aigithia aingi, kumanyitithania na ataramu ona guthakaria micii yao. Ni twitamburaga gutuika panado yaku wakinya ni mitangiko na meciria mothe ma real estate. Tugakena ni kwanjia mwaka uyu nawe na kioneki gia kuona ugikenga tugiguteithia kunyita wikaro. Mwaka uyu tukubangire maingi na manene na tugutiga ni twarora muhuko wa mundu o wothe. We wi diaspora kana guku Kenya, tuhurire thimu amu ni tugukena muno gukunyita guoko ikinya gwa ikinya. Tafarira ito ya umuthi twamioera wabici citũ cia First Avenue muciĩ munene wa Nairobi. Nĩ tũcemanie rĩngĩ muthenya wa kiumia gĩũkĩte. No ririkane ino ti tafarira ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na ota mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Nĩ ũyũ Maseno Ngari ngĩkwendithĩria we mwĩroreri witũ wa Kameme TV thigũkũ njega ya Christmas na irathimo cia Ngai. Na ririkana Christmas nĩ gũkũngũĩra gũciarwo gwa Kristo, na Kristo nĩ wendo. Rekei tũikare twendanĩte, rekei tuonanie wendo ona ihinda-inĩ rĩrĩ, na makĩria tũkĩgayana kĩrĩa Ngai witũ atũhete. Ndũgetĩkĩre kũrĩa wĩika, please share na mũndũ ũngĩ. Oho ngakwendithĩria mwaka mwerũ wa irathimo cia Ngai wa 2026. Happy New Year. Merry Christmas. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.